Rũcinĩ rwega mũthenya ũmũthĩ kamwĩra karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ni session ya Inooro TV njĩtagwo Michael Jenga njamba wĩra ũrwa rũcinĩ he nĩ ũkerire iyo wega wega andũ marĩ gũthĩna mũno yuthi atĩ tio nyene thia kũrĩa thie komagati tiwe na ithaka ona ngui he kagui ndakorire getagwo itũra gwitũ nĩko karĩ kahetaga mũno karĩ ka mũgoma getagwo gacuru we no nĩ kwari na conspiracy tondũ kĩhĩ kĩu kĩene getagwo maina nowe warĩaga harĩa hega tondũ gacuru nĩko kanyitaga nĩko gena conspiracy ya ihĩ igĩtinya mũting'oe wa gacuru we nĩwe mũting'oe wa ngui nĩguo wĩkĩraga balance na direction ũkuguo na yuthi kĩbanga ĩmenyerere mũno gacuru kahota kũrengwo mũting'o mũthenya ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ retirement na ũhoro wĩgiĩ ũigithia mũndũ mũkũrũ ta rĩu kũratuĩka atĩ aciari mathomithagia ciana magĩciria atĩ ciana nĩcio ikamatigĩrĩra marĩ akũrũ no mwana ũcio na nderĩga nginya Christmas mĩaka 5 nĩ yathira kana 10 koguo nĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kũigithia nĩkĩ kwĩbanga nĩkĩ haya retirement rĩ yagire kwambĩrĩria wĩ mũkũrũ utakũhota kuvunja mifupa ya jagiari twĩnao kama twĩre ndio twĩnao gũkũ tũkwambĩrĩria na mam Tabitha Gĩkang'a mũrutani amwe na mũtarani na korwo ndagweta gĩkũyũ ũrĩa gĩtarĩ ũkĩnũnge karibu sana mam thank you waihũra no mwandĩki wa mabuku niĩ njĩtagwo Tabitha wa Gĩkang'a na nyendaga kuga ndĩ mũhonoku na ndĩ mwarimũ mĩaka yakwa mĩingĩ mũno ngoretwo ndĩ mwarimũ na ona ũmũthĩ no ndĩrathomithia tondũ tene ndambĩrĩirie gũthomithia ndĩ mwarimũ wa primary school na ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndĩ mwarimũ wa university na kwoguo wĩra ũrĩa rĩu ndutaga nĩ wa warimũ no nĩ ũthiĩte raini ĩngĩ tondũ ndacokire cukuru ngĩthoma kĩndũ gĩtagwo marriage and family therapy na marriage and family therapy yarũmĩrĩirwo nĩ a degree in community development ĩrĩa ndandĩkirwo nĩ kanitha ngĩthiĩ kũruta wĩra kanitha-inĩ ngĩkora family nĩ irabatara gũteithio na kwoguo ngĩcoka cukuru ngĩthoma marriage and family therapy so rĩu rĩrĩa ndĩrathomithia ndĩgĩthomithagia ũhoro ũrĩa family cingĩikara wega niĩ ona atungatĩri nĩ maheaga pulpit no ndĩmeraga niĩ ndihunjagia no hunjagia kĩrĩa kĩngĩtũria ũhonokio tondũ rĩu mũndũ ndangĩikara na family yake matarĩ na thayũ na acoke atuĩke nĩ mũthuri mwega wa kanitha atuĩke nĩ mũkristiano mwega rĩu family no mwaka cikare wega na kwoguo ona tũkĩaria ũhoro wa retirement nĩ njaragia ũhoro ũcio mũno no ũge nĩ ũraritaya wega ũge harĩa ũrĩ no enjoy retirement rĩu niĩ ndimenyaga kana nĩ nditaĩte kana ndiritaĩte warimũ nĩ niĩ ndaritaire makĩria mĩaka 20 mĩthiru ũkĩritaya kuma kwĩ warimũ ngĩritaya kuma gwĩ thirikari ndandĩkĩtwo nĩ Teacher Service Commission na ndamarutĩire wĩra mĩaka 19 waritaire twana kĩrĩa ndĩrenda gũkũria ndaritaire 1995 nĩ mũrĩhagwo pension nĩ tũrĩhagwo mauga matirarĩ yakwa yũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire okay sawa ngũcia nĩ arĩa mambĩrĩire 1997 no tũkorwo tũkĩaria maũndũ ningĩ twĩna Bob Karena nĩ founder Faida Investments iyo nĩ twakenire mũno hĩndĩ ya twĩrĩgaine Bob na andũ marambĩrĩria hena mũndũ tũkwaitia nake kuma Georgia anjĩra atĩ nĩ maragũtwĩroragĩra na nĩ makenire mũno nĩ kĩbindi kĩrĩa twarĩ nakĩo ũhoro wĩgiĩ mindset ya ũhoro wĩgiĩ investment karibu sana Bob no kĩiria arĩa marakwĩrorera na marathikĩrĩria nĩ wega mũno na nĩ ndagĩcokia ngatho angĩkorwo harĩ mũndũ ũmwe kana erĩ twateithirie nĩ gĩkeno gitũ na wainaina o ũguo mwakĩigua niĩ njĩtagwo Bob Karina ngoragwo Faida Investment Bank tũkoragwo tũrĩ gũkũ Nairobi harĩa Windsor House harĩa opposite Central Police Station na tũrĩ head office tũrĩ Crawford Business Park barabara-inĩ ĩno ya State House na hotũng'ethanĩire na State House Girls High School na tukirutaga wĩra wa stock broking
na investment bank no tugitagwo Faida Investment Bank tondu maundu macio mothe me hamwe na no also ningikoragwo ndi munini wa gite kia Nairobi Securities Exchange. Karibu sana. Nikuo gwetagwo Andrew Crawford. Marutaga wira wa guthondeka commercials na indo production. Okay. Sasa thank you. Magigia kanyumba riu nene hau. Ni uthomithitie. Mundu ake no okire na Nairobi te. Mundu arare guku bomu ikihura na itei. Gutwera amire matohegetio production ko. Ndio mere ari wa miaka ena. Nyumba ni makigire thiru magia kanyumba njeru Crawford Business Park. Crawford Business Park. Na no eneo. No eneo. Okay, sasa. Igitwe na Simon T Wainaina ari mwikariri ari CEO Family Bank no kirio mutarani na mwandiki wa mafuku ndireciiragia nga kira ne kwenda ifuku kio ne mingi tondu gatiba one twagiciarithia turi oha na bara ya 2007. Karibu sana. Ni ngatho muno Mr. Detito Waihura na Michael. Karibu. Ni undu wa this invitation. Ino ni university ya hali ya juu. Eroreri ya Kimuri na Inooro ni ndamugeithia handu hothe muri. Ndageithia andu arire icua na turasha gwitu kuria Kipipiri sub county Nyandarua county. Na andu worldwide gospel church Githurai. Nĩ ndaigua mam we uria athomithagia andu naona niĩ ndĩ mwarimu na niĩ ndĩmathomithagia ũhoro wa gũtonga tondũ rĩu ona mathĩna macio maingĩ ma bamĩrĩ ma ndigano na mbara maumaga andũ kwaga mbeca. Ndĩ director wa kambuni ĩtagwo Dream Credit, turutaga wĩra wa kũfinance iroto cia andũ arĩa mararota. Ndũĩ nĩ kũrĩ andũ magĩtigire kũrota hihi thia ya kĩũra. Na ndi mwalimu wa maundu ma investment, the agent wa Capital Markets Authority. Tutiketie an enlightened investor is a protected investor. Na ngire mwandiki wa mafuku ni nyandikite mafuku mana na meri ko makihia. Na ndi mucokerie ngatho ni undu wa uria mututhomithagia hwaini mwatutwarithia wega muno. Haria kera. Ona Michael ndirakiuga no igukihoithia wega uguo. Ale hoithagia maita meri. O kiumia nake Professor Mary. Ni Ngai aranjiguĩrĩire. Ndihoithagia rimwe. Michael giathe nĩ gĩũke gĩ. Giathe nĩ gĩũke. Mũthenya ũmũthĩ tukenda kwarĩria ũndũ wĩgiĩ retire na Kuiga muthithu ukuru-ini. Muthithu waku wa ukuru-ini harĩa heragwo karia wigaga karia wigagira gokuru na Bob hi tukianjiriria retire niki riria mundu uga ni nda retire na kana ni nguthie retire very soon retire niki. Okay, retire ni gutiga undu uria urekaga kuringana na murutire wa wira either we mwandike kana utari wiyandikite ugatiga maundu maria urekaga ukoiga riu ni ukwenda kuhuruka. Riu koguo maundu-ini macio riu ukana ukahuthahuthia maundu ukoiga riu nie ni ndarita kuri andu mandikwo mundu mwandike atuika ni aritaya na ni uma kuri andikitwo ri aumaga kuu agathie kumenya ni atia ngwika either ukambiriria gukiruta wira waku wari naguo hihi kana wambiriirie riria wari mwandike kana ugakorwo vangite he kaundu keru ukwambiriria mundu ria nake wiyandikite auga ni aritaya ahuthagia maundu either agatigira ciana ciake kana agatigira mundu ungi wa wira agakomaga makiria agagikaga tondu atarekaga mbere akahuthia maundu riu kwa njira nguhi iyo ni tuge ni tayo definition ya kuga meaning ya kuga ni ndaritaya no gwituikaga wa retire no nduri munogu. You are not retired but not tired. Uliona mahinya magwika kaundu. Yes. Koguo hau ni uthondekete ndurokira
riu wakorwo kiraga thaa 11 no kuri andå na marita mokagä ona o macereirwo no okagira tene tondå nä å gä thirire era tå mä rimå rä ndarakoma angä akå ruta rä u okagira hihi kana å kä ra anyua gacå rå gake kana cai wake agacoka ningä toro å kahurahurå kaga makä ria no rä u tondå nä tå gå kä arangia ti gå kiuga atä maå ndå marågama hau tondå angä korwo na nä waritayarä na nä å rarä haga nyå mba rä no iga nyå mba no å rä rä haga hihi hau nä ho kå rabatara å korwo wä na ngombo ciaku atä rä u we nä we taranoga no wä na andå mararuta wä ra kana capital yaku nä we äragå thå kå mä ra wä toro hau waiga thutha rä u kä rä a wekire wä må nini kana kä hinda kä rä a warutaga wä ra nä kä o kä agä rwo nä gå gå twarithia mbere tondå no å rä kä rä a ona warita no rä kenda kå rä a angä korwo ndå rä kamå thithå waigire rä rä a warutaga wä ra rä nä å gå kä hå ta no å rware na nä å rakä menya å rä a mä aka ä rathiä noguo mä rimå nayo ingaingä haga angä korwo ndå rä na kamå thithå waigä te rä gå gå thiä atä a nä å kuona thä na kå rä indo no må haka ihå thä ke either wä wä ra kana ndå rä wä ra no må haka indo ta kå rä a å kä rä na no thibitarä na maå ndå ta macio mä aka 19 warutä ra thirikari 19 years miaka 19 uthomithagia we mwarimu wacoka wa retire ta twe process yo yaku ya gukorwo miaka 19 uthomithagia we kirathi we na ciana ni hakinya ha ku retire na nyingi uranjira uri mwarimu nikegwire Michael gwiciria rira turari oro wa retirement ni njigua kĩeha kĩnene mũno tondu ndaigua bana Bob akiaria uhoro wa mundu kuritaya aceragirwo agiukira kana akahurukaga no tugi address andu aria othe turi nao thiini wa bururi witu ri ni uhoro wa kĩeha mũno tondu andu aitu matiũĩ retirement niki ungigetana seminar uthomithie preparation for retirement riu mundu na mukuru muno ungikora nini na Bob mundu ria munini tondu riu yukagwo ni aria akuru aria maritaire no kĩeha kĩnene ni ati we wagirwo no ko wathomire uhoro wa preparation ya retirement tene muno tondu preparation ya retirement yagirirwo ni kwambiriria na pay slip yaku ya mweri wa mbere wandikwo wira koguo riu niĩ ona njikarĩte haha Michael no korwo ndĩrathomithia out of the mistakes that I made mahĩtia marĩa ndekire nĩmo hihi ndĩrathomithia ũhoro wamo wa mbere niĩ ndĩrathomithia ona ũmũthĩ ndiakora thomithagia university na ndeng'eranagia na university icio mũno niĩ nĩ thomithagia irathi na ngakorwo ndĩna ingĩ ndĩrathomithia mũciĩ tondũ nĩ thomithagia irathi online na probably kone ndeharĩrĩirie retirement no ndĩmerage rĩu ndĩraigua ngĩenda gũteng'era mũno no ndieharĩrĩirie wega ona korwo ndirĩ mũru ta andũ angĩ nyonaga tondu retirement mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria ambĩrĩria wĩra ũkambĩrĩria gũsave na andũ meciragia atĩ mũndũ acevaga nĩ tondũ nĩ arathũkũma mbeca nyingĩ gũsave ũtirĩ ũhoro wa mũndũ akorwo nĩ arathũkũma mbeca nyingĩ tondu rĩrĩa wathũkũma mũcara wa 10,000 nĩ wonaga ũngĩgĩa na 100 nĩguo ũngĩsave wakinya 100 ũgĩkora ndũrahota gũsave nĩ ndekĩte course ya financial management na kĩrĩa ndaimire nakĩo thukuru ĩyo na kĩrĩa ndĩteithagia nakĩo ũmũthĩ nĩ atĩ the budget is always bigger than the budget is always smaller than the income hindi ciothe nĩ wega kũmenya gũtirĩ hindi ũgakorwo na mbeca nyingĩ gũkĩra mabataro maku makoragwo marĩ o maingĩ mabataro maku makoragwo marĩ o maingĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ ti wega gweterera atĩ ũkaheo mbeca cia retirement nĩgetha igũikarie wega tondu ũngĩheo mbeca cia retirement tarĩ tuge andũ a thirikari maritayaga na 60 years niĩ ndakĩritaire na kũrĩa 40 because it was early retirement ũngĩkorwo nĩ ũkũritaya wĩna mĩaka 60 Ngai acoke akũhe mĩaka ĩngĩ 30 ũkue na 90 waihũra waikara mĩaka ĩigana ũngĩenda 120 tũngĩarangia nawe mũno no ũrutarute ĩyo tondũ ũngĩmĩenda tondu ũngĩikara thĩ woe mĩaka ĩyo yaku 30 ũmĩganie na mĩeri
to retirement twerwo ni bwana Bob ati ni riria watiga hari urarihagwo o mwisho wa mweri koguo ri ni wathie muci ukarekira uthukumite koguo mieri yo 30 ni uriheaga mushara gayania miaka yo 30 na mieri iri ikoragwo ho ujire iyo ni mieri igana na mbeca cia retirement ni cigana na uririhaga mushara wigana atia thiini wa mweri koguo ri nie ni ndakirutira wira thirikari na ni ndaritaya na ni ndaheo ka package gakwa ona gakenine thiko cigana na itaninite ndigo ecoka wira gaking'ara no riu nie ri ni thomete kuma kwi mehia macio ndekire makwa kwambiriria kwĩharĩrĩria tene ta tuherere process ino ya riri ya no hakinya muthenya wa kuritaya ati umuthi no okira ni mandi na nduraikira kirathi no kirathi ati coka waku to sereirwo ta kende haririe thie thukuru by the way ni nyonaga ndi murathime muno tondu ndaritaire ndina miaka ingi ya kuruta wira ndiaritayaga ati nigetha thii ngahuruke in fact ndaritaire na option yetagwo ni TSC 1040 you have worked for the government for 10 years and you have attained the age of 40 years ukuritana your full benefit hau niho ndaritaire no kana mwageithagio na hinya muno yari handshake teno ya well itu ndiari handshake tondu handshake mundu ndakiheagwo pension ithuĩ nĩ twaheagwo lump sum na ũgacoka rĩu ũgatũũra ũheagwo pension nginya rĩrĩa ũgakua na wakua mĩaka 5 andũ aku makaheo pension koguo itũ ndĩarĩ handshake exactly no nĩ ũkũheo kĩndũ ũkũinũka nakĩo ũkaigua ta watoga we ũgĩtiga we ũrĩa tau twonaria na maiko kaigua mũndũ akiuga atĩ niĩ ndĩrambĩrĩirie gũciarithia ng'ombe tondũ ndĩrenda rĩrĩa ngauma hihi Inooro ngaroka gũkamaga hihi we ũkiuma mũthenya wa mũico nĩ kũrĩ nĩ warokire kũndũ kũngĩ nĩ weharĩirie ndigwĩciria kana nĩ kĩũndũ weciririe waihũra tondũ ndanoka hana ndanakorwo media houses nyingĩ mũno ndigwĩciria kũrĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ media house na ndiaria ũhoro wa mũthuri twĩ ndũgũ ũcio wĩtagwo Gĩkang'a Gĩkang'a nĩ ũyũ wĩtagwo James Gĩkang'a mũthuri waku nĩ mũrata wakwa mũno muthuri ucio niwe kwiciria ahikirie mutumia kana mutumia wa ngane kunidi thomithio kurerwo tondu ni ndiagite na chance njega ya guthoma koguo muthuri wakwa ari anjoire ta mwana wake akindwara cukuru riri ndiraritaya ri ndakorwo ndathoma Gubaru ndagia na degree ya community development riu muthuri wakwa na ni twaikara thi tukiona githomo kiria ndathomire community development na system ira nyandikite ya githomo itiratwarana wega githomo iki gitirahuthika koguo ri tukirana na muthuri wakwa tondu ndungi apply wira kwa mundu umuhe notice ya mieri 3 tondu niyo TSC yendaga umihe notice nigetha makuhe full package abo tige wira andika marwa magutiga wira ucoke ucarie wira koguo ri ni ndiathire wira ni ndaikarie mwaka umwe na nuthu itari wira mari meciria ma murataguo muthuri mari meciria maitu ndu tukoragwo turi umwe twaikarire thi tugicira tukiona ti wega njikare warimu-ini na githomo kiria thomire gitirahuthika kuo na for sure reke ndikie hau ihura njuge atiriri ndoima ri ndaikara mwaka ucio umwe na nuthu ri ndacokire ngiandikwo ni kanitha wa Anglican na mwina nyamu muratangatha guku itagwo Dimkes andu aria mathomete buku iria nyandikite it is within my profile because I'm the founder of Dimkes iria riu iraran to 2 billion share capital so meciria macio twari namo na muthuri wakwa mari mega tondu ndacokire gutuika uteithio munene muno kuri andu amborugamire ho maiko no turathi no ni ndihandire uria atiriri mwiritu watonya NYS ainukia milioni magana ka mundu atonya makumbe ma bururi athoya mabilioni ni araigua horo igi investment retirement
for what? Wainaina. Rĩo nĩyo generation ĩrĩa ĩho atĩ kae mũndũ anjĩria atĩ kũringa ngari na karo tũmũcemania nake kona mũndũ ũcio nĩ mũtheũku mũndũ ũrahunyũkĩte arere arurĩte mũno systems cia bũrũri ũyũ rĩ na njarĩ nĩ irareward atĩ ũkore mũndũ nĩ arathiĩ kwa Bob kana kwa Wainaina atĩ amũthomithie ũhoro wĩgiĩ retirement no nĩ akũmenyana na mũteti mbeca iringithio thĩinĩ wa account ucio arabatara kwĩbanga retirement yake hera ngĩmaroiga atĩrĩrĩ if I become a billionaire at 40 Michael ndaikara mĩaka igana ya gwĩka atĩa ni ndongire na ndakena ki ati hau ndoko hiyo netwa kuheta ito ya kwandika ibuku ena university nĩ koragwo na ideas njega mũno kwanja kaũndũ kau gathia nĩ karangenia mũno no ngũthiĩ ngĩkandĩkaga o point no gathondeke fiction njega mũno ũrĩa ingĩongerera ũguo my colleagues madam na Bob magweta ũhoro wa kũgeria ku demystify retirement andũ aingĩ twĩciragia retirement nĩyo ya mĩaka ya thirikari ongorwo nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ university maritayaga I think 72 judiciary nĩ at 70 na makambuni maingĩ marainaga retirement age yao na 60 ũrĩa ingĩenda kwĩra eroreri a Kimuri atĩ retirement rĩu ĩyo nĩ ĩrĩa statutory igwetetwo watho-inĩ na contract ĩrĩa wandĩkĩtwo no retirement it can be forced on you retirement mũndũ mwandĩke no aforcwo kũretire rũciũ kana wĩ wa mĩaka 30 kana ũrutĩte mĩaka 2 kana ona ũrutĩte wĩra mwaka ũmwe na njĩra ici bwana Waihũra ũngĩgĩa na accident na wĩ mwandĩke it doesn't matter wagĩa na permanent injury ũkũritaithio on medical grounds koguo retirement yaku ũrĩa ũreciragia o cat 60 nĩ yarehwo 30 day kambuni nĩ ireka kĩndũ gĩtagwo reorganization kana restructuring ũkaiguo na nĩ waingatwo wĩna mĩaka 26 that is involuntary retirement kana ona nĩ warwara mawatho maingĩ maugĩte ũka benefit medical scheme ĩrĩa mwĩnayo mĩeri 3 mĩeri 6 ũgetirwo medical doctor ũka examinwo HR magagwĩta karũcinĩ kamwe magakwĩra rĩu kũringana na ũrĩa gũthiĩte rĩ HR policy itũ rĩ kambuni nĩ exhausted maũndũ maya nĩ tũrakũritaithia on medical ground noguo nĩguo andũ makoreirwo magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria tondũ mĩtino ĩra happen every day ndwari iroka every day kambuni irahinga every day koguo tũtigage gwĩciria atĩ retirement is very far off retirement actually yanjagĩrĩria rĩrĩa mũndũ aciarwo tondũ retirement rĩrĩa twaugua nĩ twaritaya rĩ and I like ũrĩa Bob agweta nĩ ta decommission equipment tarĩ gũkũ teknolojĩ ĩrĩa mwahũthagĩra mwanjĩrĩria rĩ ti rĩu mũrahũthĩra rĩu after digital migration koguo teknolojĩ ĩyo rĩ nĩ ya decommissionirwo rĩu koguo rĩ onawe mwĩrĩ waku rĩ retirement nĩ ku decommission engine ĩno ĩtagwo mwĩrĩ ũkanjĩrĩria gwĩka kaũndũ kangĩ na retirement tarĩu taniĩ ona my last duty ndarĩ chief executive wa Women Enterprise Fund na ndaritaire 2014 at 53 koguo ndarĩ na mĩaka ĩngĩ 7 na ndaritaya unlike ũguo Bob ekugaga niĩ rĩrĩa rĩothe nduire thirikari na private sector ndĩ mũndũ njugaga ndĩ wa 5 o'clock njukaga thaa 11 no ndaritaya rĩu ndĩrokĩra thaa 10:30 tarũ ira ndĩramũthikĩrĩirie mũkĩhinga thinacara rĩ kĩrĩa thaa 6 na ndagĩka 15 na thaa 10:30 nyuma app ngokĩra ngathoma nganakĩ tondũ no ndĩrandĩka mabuku that is the time you wake up koguo rĩ retirement ti hĩndĩ watuĩka rĩzi
taru ni ndarita riu ndiratuikire mwandiki wa mabuku ndi busy ngithomithania tondu kindu kiria kiuragaga andu maritaya besides kwaga mbeca ni idleness. Ati uthamanagie na ati uguo urokiraga tene na ki riu urokira thaa 3 thaa 4 ugakora mutumia tondu atumia they are always busy utigeirwo cai hau na birika na tothi hau ugathi ukagira ngatheti ugathoma nginya obituary nginya classified ciothe ndo mathomaga nao ni makuire riu what do you do ugathie kambi na tondu ndwainukaga ri ndungihota gucocio raizi na andu koguo retirement and I'm very happy uria ndona kura hapenaga Nyirira the drama eno irathie na mbere ati NSSF ni masponsite category ya savings. No cio niguo ndu uria twagirwo gukorwo tuki-encourage andu ciana cianjiririe kumenya saving ati toria kirikaniro kirauga Proverbs 20 verse something there ati kuri tunyamu tuna tunini muno na tugi na ni thuraku ati thuraku ni yoi kuigira kindu kia hedi ya winter riria wina hinya bwana Michael na ki it is your summer so winter is coming hindi yo gakorwo ona wheelchair hindi yo kambuni ya restructure hindi yo thirikari ya ugando mainuke ni ukugia na ngombo iria ndiri twagwetire tondu when you are working when you are strong you are working for money when you retire ngombo ciaku citagwo mbeca igakurutira wira money works for you ru ngui yaku ni rathie kwita gacuru ru koguo ni twagirirwo tucenjie narrative waihura metaga conversation kiria national conversation tucenjie narrative. Retirement is not for the old retirement is for everybody na retirement is a time to reinvent yourself. Taruni ende deli inventire amanotha now taria ndari thirikari ni mutingira njitire ha tondu kare maundu itangigweta ndi handi thirikari no rugutire undu itangiuga tondu I am a private citizen I am a trainer taru Sunday ndatindire ngihunjia uhoro wa gutonga kanitha-ini and we are very happy ona makanitha ni macenjetie ndegwire bishop ura wa invited Jonathan akiuga tuturaga twiraga andu uhoro wa iguru no muririkane twi guku thi ni kuri biru cia kurihwo wandu no mwaka matonge koguo mamukira andu uria meguikara hamwe na ndi ndimeraga mutingeikara hamwe gutari no rugari wa mbeca koguo retirement is for everybody ni amundu othe no atiriri ndiri tuna ngwicia ni cete kaundu gaka na he muthuri muratakwa muno uranjire we ni akiritaya na aritaya ni aigeire o wagatwi yakire na kamuthithu gake na ni njui ni tukwariria undu wigie kuiga muthithu ati jagirwo ni kuiga muthithu ndi wa miaka jagirwo ni kwanje kuiga muthithu ri njui ni tukwariria no muthuri uyu ni aritaya akiriona tumaundu twake twiri tutatu turathie na mbere agokira rucini agakora oguo wauga cai wi haria soje sina ndo icio ciothe ci hotpot ini na bacon ciothe iharia agakiria agakinyu agithoma ngatheti no tondu we arari mundu urari na wira na mundu utarakoragwo mucii muno ri mutumia wake ni umire ni athire kumenya uria ng'ombe cikarite mutumia wake ni agucoka athie na ni turiaririria ndaigua atumia riu ni muratiga thuri muno mutumia wake ni ukirie ni athire mihango atigwa ri wike we eguku erorera Kimuri giathira to ni endete Kimuri athoma ngatheti ciarika acoka auma athie gukirora uria ng'ombe irathianga na kuria mugundari hatiri handu we na andu awira maranyitana riu aranjiraga aigua mundu very lonely ni aritaire maundu no maragithi na mbere akiriona kamusara gake akinyitaga hihi thutha wa mweri no akinyite handu riu muthuri uyu ni mukuru maita matatu moria ararimo last year athiaga ati ukiariria athuri na atumia aya muno athuri aya maritaya mekora systems cia mucie mutumia ni asinyitire no oranaga nacio wenda cioi ucio ni wira murito muno
hari na wathina muno hari andu aria maumaga wira na ndari undu avangite uria gugathii arikia kuhuruka na riu ko kihuruka ni kuga ati wira uria ararutaga na amenyerete ndarekaga ndari undu aramenyaga uria kurathii na mbere tariu ria tukwiritwo ni Mrs. Gikang'ari maikaraga thi na muthuri wake magacira mageka maundu mothe hamwe tari mundu umwe koguo mundu uyu ni aigire nja muno na maundu ma mucii agitigira maundu macio mutumia na hihi andu aria mamateithagia a mucii riu maundu ta macio nimo twagirirwo hihi ni gukiariria tuvange mundu utari urakinya hau ri tondu andu aingi ona ma retire na riu retire no igwa ina definitions nyingi ri aingi makuaga na ihenya muno watwira atiriri mundu ucio ona mwaka uyu ri na ikarite o mwaka umwe ri ni akurite makiria kuri hihi miaka 5 he arari wira-ini koguo na riu akurite ni undu wa ndari undu ekaga ndari undu aramenya uria gwika na riu uhoro ucio kamuthinia muno ni nguririkana hari murata umwe wakwa Joey anjirire atiriri riria arutaga wira ri ahuragirwo thimu nyingi muno nginya na ndaroya thimu tondu riu ni cingihire muno na riu arigagwo uria gwekire tondu kuma riria a retire muciri eroragira thimu na ndiroka akariguka guthiri ati akamirandura akahoria agakia ringi one tari kana ni kuhanga kana na thimu ni hangite riu ri akona ni ndahitirie ni toguo riu tukwiragwo ni madamu atiriri mundu ugikura ni uthomaga maundu hihi ungiekire ona ugacoka ugacenjia hihi ngikite ona riu umuthi riu cieraga atu atiriri thimu iria urarega kuoya ri ti ciothe ikoragwo ni mbeca iragukomba kana cina thina ikureheire thimu iria mwane arata kurarega kuoya etondo miga hau ukondaga gwikirira we ugatigana nayo koguo ni wega aikorwo he mundu kuhurire ndakuhurire ni undu wake akuhurire hihi ni mwike maundu hamwe riu koguo kuri maundu ungika utari uraritaya magaguthinia thutha-ini wa ritaya riu ni ngiugo andu tariu acio maratigwo muciari wike no mwakambiririe gutuika ni aramenya kana gutuika involved na maundu ma gwake mucii tondu horo wa gutigagwo mucii nduri undu uramenya uria ugwika ucio no ukurage na ihenya muno mirimo yambiririe guka tondu menya waga weciria muno no guo mwiri na guo rwara mwiri ndwendaga ukorwo ni ureciria muno matarania ndurarehe ma stress maundu ta macio ukambiria kuona ningi ni uthire thibitari maundu ugathii uthiete nginya riu uthii uthirite riu ingiuga andu mambiririe ku involve na maundu ma mucii tutanathama hau teke ngurie bobu atiriri tauta ithuĩ twĩna njenga kana ratha mam arĩ mũrutani kana Simon arĩ thĩinĩ wa investment as a banker well wakora mwarimu araritaire araiga hardware orimwe araririkana ndĩ hakuhĩ kũritaya hardware ndaigua ng'ombe cia iria iria irohwo na kĩrĩa irarehe na rĩngĩ ithecetwo homoni ndauta iria wakora atĩ mundu agirie kubanga retirement no ria oi kana ni akagerie undu ungi atoi tondu riri kwa muhiano kurikana mundu ringi ria mwari form 4 au atigire kihingura hardware meke nayo koretwo wira-ini we ohigireire uhoro ucio we woima wira-ini woka hau mundu abatie kubanga retirement no ria oi kana ambiririe kiundu kiria araigua nikio kirendia he mundu wanjia ya murutani ni arahanda muguka no muririkane ni muguka ria muguka ona ungiria gutonga muno akandarira mathabu ndamuria atiri muguka no ahandaga indo wakire mwarimu acha hihi twambiririe maundu maria tukarita as a transition uri undu uria ureka hi bob nyambe ngwire atiri njeherio hanini ri tariu hari mundu nani ndari mwandike thirikari na ungitiga wira wa thirikari ngithie kwiyandika na ni njiraga andu atiriri ona woima mbere ya kahinda kau no waigua tariu waina inaratwira no ume we miaka 20 kana 3 na kindu tariu ungite thirikari-ini ri hihi ni ndoimire na program iria madam aratwira ya 40 okay 40 years hakinyire handu ni kwari early retirement riu ndiu kana no ituraga riu njugi atiriri mundu ndaikaraga nake neighbor wakinya miaka yake ya kumari ahoyaga thirikari kahinda ga meri ingi 6 ongererwo agake nyumba yake mucii kwao gicagi akebange ni uraigua besha ukirihwo besha ni thirikari ri
payslip ya thirikari-inĩ rĩ nĩ yandĩkaga harĩa mĩaka yaku o muthenya hingo ciothe ũkĩheo payslip yaku rĩ nĩ yandĩkagwo harĩa mũhuro with 32 o every space koguo mweri rĩ mwaka wa rũgongo with 33 nĩ ũramenya harĩa ũkaumĩra kũngĩaga kũka thĩna ta ũrĩa Wainaina ekuaga tondũ no ũritaithio nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mĩrimũ na indo ta icio no ũngĩikara wĩna health njega mwĩrĩ waku na kĩrĩ harĩa ũkoimĩra wĩra rĩu rĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ aramenya nĩ akoima mwaka mũna akinya erirwo aume tondũ nĩ nyũmba ya thirikari nĩ ahingĩrwo mbeca ciake oime athire kũhutũragia maru kũrĩa obici kwao etĩkĩria ikare mĩeri ĩngĩ 6 nĩguo ahote gũgĩaka rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũire ũĩ nĩ ũkoima na rĩu rĩ kahinda nĩ gakinya ndumĩte ũgwĩka rĩu ũcio na ti gwĩka arenda gake tũcoke harĩa tuge atĩrĩrĩ nĩ woria kĩũria kĩa rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ingĩka ndauma kana ngambĩrĩrie tondũ nĩ wonaga mũndũ wahingũrwo kiosk andũ othe nao marenda kũhingũra kiosk akorwo he handũ ũguo roiga iracokia mbeca nao makenda gwaka makagĩa handũ nĩ tuge niĩ ndingiuga mũndũ ndakageria kĩrĩa areciria no kĩone wĩra tondũ andũ nĩ mahingũraga nduka nyingĩ no ĩmwe ĩrĩka atĩa ĩrĩ igũrũ kũrĩ iria ingĩ no nĩ wega wĩbange mbere niĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ wĩkaba ũgeragie gũkahĩtana ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ngoima mĩaka 2 3 5 ĩroka rĩ wambĩrĩrie kwĩbanga atĩrĩrĩ ngeka atĩa ndoima tondũ gũtirĩ mũndũ na nĩho ngwendaga kuga hau kambere atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoima akorwo nĩ niĩ ndĩretegemea either waima wa 40 waima wa 50 ndũgakorwo ũkĩhoya mbeca kana mũndũ ũngĩ kuma hau rĩ nĩ rwanyarĩrĩ wĩringie no mũhaka ũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ you are your own boss rĩu rĩ wakinya hau rĩ wĩkĩte atĩa nĩguo ũhote gũtwarithia maũndũ maku na hau mbere na nĩho rĩu tũroiga rĩu ta rĩu tuge rĩu retire koguo angĩkorwo ndĩramenya nĩ ngoima wĩra-inĩ mĩaka 5 ĩroka rĩ kana ndigi ũrĩa ndĩreka rĩ ngahota gwĩka atĩa kuma hau he no ũkorwo nĩ wĩbangĩte atĩ hihi nĩ ũgakorwo mbeca iriũkaga ta rĩu wakorwo nĩ andũ ta rĩu Wainaina hĩndĩ ĩngĩ nĩ atwĩraga nĩ kũrĩ dividend ĩrĩagwo harĩ mbeca ũĩ no mũhaka irĩũka o mweri cia gũgũtũma igũtindĩke rĩu gũka ũguo ũroiga gũka kwambĩrĩria hardware na ndũĩ ũhoro wa hardware tondũ nĩ wa retire na nĩguo ũhoro na andũ angĩ magĩka rĩ wonage tu hakoro ũkwamba rĩu ũhũiywo mũno nĩ andũ aya wandĩka tondũ we ndũrĩ ũndũ ũramenya thimiti ciumaga kũ mĩcumarĩ ciumaga kũ woka rĩu gwĩciria harĩa andũ aya wandĩka rĩ indo ici iriumaga kũ niĩ ngiuga mũndũ ebange kuma wamenya nĩ ũkuma rĩ ambĩrĩrie kũmenya nĩ atĩa gwĩka na njuge atĩrĩrĩ to mũhaka ũrĩa woiga nĩ ũgwĩka ũsucceed no ũgwe no kũhĩtane tondũ na mawĩra marathiaga wega nĩ ũiguaga nĩ mahingwo ta rĩu nĩ kambuni ta rĩngĩ yetagwo Kodak gwokire oro ũguo gũgĩcenjia ino ĩthondekaga films na mbica na kĩrĩ makĩrwo macenjie tũtigũgĩthiĩ hau no merirwo macenjie maingĩre digital kwanza mũndũ ũrĩa warĩ wao nĩwe wokĩte na ũhoro wa digital amera makĩrega ũhoro ũcio rĩ kambuni ũmũthĩ ndĩtũraga koguo no wambĩrĩrie wĩra ngacoka na nĩnjĩraga andũ atĩrĩrĩ mũrĩmi rĩ okĩraga agathiĩ aigua nĩ gũkura rĩ agekĩra mbegũ tĩri-inĩ mbura ĩgoka kana ĩkaga gũka mbegũ ĩrĩa arekĩrĩte rĩ ĩkaga kũmera kana ĩkũmeraga rĩ ĩgatharara gũkahĩtana mũrĩmi nĩ acokaga rĩngĩ agekĩra mbegũ ĩngĩ koguo rĩ ndakuaga ngoro aca ndakuaga mũrĩmi nĩ mũndũ ũmwe wĩ resilience imwe nene mũno atĩ maũndũ matihĩtaga agacoka koiga agacuria mabanga make akoiga ndikarĩma rĩngĩ acokaga rĩngĩ na nĩ akagetha atĩ ĩrehere harĩa atete koguo ingiuga andũ mebange mũndũ amenyere nĩ atĩa na no tũgũthiĩ ũguo woiga Michael tũkĩaria tuonie andũ nĩ atĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo wĩbange ũkinya hĩndĩ ĩyo ya retire gũthiĩte atĩa webanga atĩa na nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga nĩguo ũgateithĩka wa retire ndĩra tũikĩrie na arua tũgĩcoka he handũ wauga hega mũno atĩ we mũthuri waku wamba wamwĩta mũrata waku wauga ũyũ nĩ mũrata waku TV-inĩ nĩ mũrata waku no atumia angĩ mũthuri wake nĩ mũthuri wake no ena arata ake na kũu nja ndirĩ ũngĩ wa mbere nĩ tũkwarĩrĩria hau harĩa ha athuri rĩu makinyĩte handũ
no nä ngwä ciragia atä rä rä twikirie o hanini twikirie tabarä ya Kimuri tågåcoka tå rie he å ngä å ranjä ra we nä bundi atå raga na ngurumara nä guo arauga atä atå raga na ngurumara agagä rä tå kå mwä ra agagä rä he å ngä aho rauga we ahandaga thoroko na ona citiganaga tå kå mwä ra akahea nä mbaa kä å ria atä rä rä agagä rä na he å ngä na nä njå nä aratwä rorera å må thä araharitaire mbea ciake ciothe atä arathi gå thondeka fish pond o hau nake nĩcio iratigi hau nake aratwara pyramid iramerio nake athi aragũra buroti maguta na ndĩna taitũ arenda irio andũ 10 buroti ĩmwe rĩu ena gacukari ena gacumbĩ na maũndũ maingĩ ciothe nĩ na akamenwo nĩ mũtumia tondũ mbeca ekĩra harĩ na tũcoke tũranie atĩrĩrĩ Wainaina andũ aingĩ mũno wĩigua makiuga atĩ ngũthomithie tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgatũnyitĩrĩra twakũra ũgakora andũ aingĩ maigĩte mũthithũ wao he ciana we ndehithagĩra ciake mwana ũyũ nake agathiĩ na kũu Njĩrĩmani akahika akariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio kũrĩa bypass no menyaga iria njega iroka coma sufuria iria ingĩ iretwo kuku bahati no menyaga na gacuria ngari igũrũ reke tũikĩrie tabarĩra ya Kimuri mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ kũiga mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ na tũkorania ciũria ndikĩru thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ciũria cianyu nĩ tũgũcokia o ũrĩa tũngĩhota tũikĩrie